yakwa ni njugaga ndageretie maingĩ no harĩa Ngai agereire ruti agereire thĩinĩ wa wĩini naguo wĩini wakwa mũkĩnyona ũmũthĩtaga Loiskin nĩ tondũ wa tha cia Ngai niĩ ndingĩoya ngumo na ũgũcithio ũndũ wa wĩra ũcio ndĩmũcokagĩria Ngai tondũ wa kũmenya ndanarĩa thĩna na hĩndĩ ĩyo Ngai andathimire na albamu ĩyo ndirikanaga ndahoete nĩ tondũ mwana wakwa nĩ high school athiaga na niĩ ndiarĩ na mbeca cia kũmũrĩhĩra na nĩ ndarĩ na ihoya rĩmwe ndahoyaga ũtukũ na mũthenya no Ngai akĩgerera thĩinĩ wa rwĩmbo arĩa angĩ makĩnjĩta celebrity ona ndiamenyaga yugaga atĩa no ndonire Ngai ũrĩa wagereire thĩinĩ wa CD ĩyo ngĩrĩhĩra mwana wakwa cukuru mwaka mũgima ndecirĩtie mbeca nĩ irathira no ngĩona no tũthiĩte mwaka ũgĩthira ngĩrĩha ũrĩa ũngĩ mwana wakwa ndaingĩtĩtwo cukuru nĩmwĩre kuma Ngai andathima hĩndĩ ĩyo ndakoragwo gĩkomba nyendetie mũno ndĩkĩrĩ maũndũ maingĩ njĩkĩte no niĩ ndiariganĩirwo nĩ ndarĩ na atumia ndatigĩte thutha wakwa marĩ na mathĩna ciana ciarĩ na thĩna torĩa he kahiga kĩmwe ndaikaraga na mwana nĩguo ngĩgana ng'ano mũno thĩinĩ wa media mũkona tarĩ ng'ano he kahiga ndaikaragĩra handũ tũtarĩ mbeca tuoranagia wĩna kĩbao kana 10 nĩgetha tũhote kũhaica ngari mũndũ ainũke no hĩndĩ ĩrĩa Ngai andathimire ngĩririkana situation ĩrĩa ndakoragwo nayo na mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ gũcera children home ngĩkora ciana ciaikarĩte ũru mũno ngĩona kamutu karĩa ndamatwarĩire nĩ kanini mũno ngĩona ũrĩa ingĩka no kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩa inyuĩ mwaheire na nĩgetha knock doors kana nige mĩrango ndigĩre ciana ici nĩ ciaikara wega through rĩtwa rĩakwa na rĩrĩa ndathire ũguo ngĩheo mbeca ngĩhota gwakĩra ciana icio cikaraga nyũmba yauraga ĩrĩa thondeketwo na makotoni ndĩarĩ ũrĩrĩ na ndĩarĩ makondoro na yarĩ ya sister tũgĩthondeka nyũmba ĩyo tũkĩgũra ciana icio mĩkondoro na mwana ona ngĩka ũgĩthitiguo that is how I started it na kuma na hau ngĩmenya atĩrĩ haiya ĩrĩtwa rĩakwa rĩngĩruta wĩra ngĩambĩrĩria kũnokaga doors everywhere ngĩraga andũ ndĩrenda gũthiĩ gũteithia ciana cia mwena mũna ciana cia ndigwa ciana iria disabled kana iria ina mawathe matiganĩte nĩguo na nginya atumia arĩa me thĩ mũno ndakora wĩ thĩ wahe karũgano gaku ngahota gũkũinua ngakũnyitĩrĩra na rĩtwa rĩrĩ rĩakwa ndĩrakira ndĩraiga atĩrĩrĩ niĩ ngĩka ũndũ ũcio ndekaga ũguo nĩgetha ngarũgama gĩtĩ na nĩkĩo muonire ona 2017 nderwo nĩ andũ ndũgame ndeyũragia ndĩ nyuma atĩrĩrĩ was I really ready for this kana ndekaga ũndũ ũyũ nĩgetha Ngai akũrĩa agocagwo nĩ tondũ wa harĩa ndutire kana mũtiũĩ kũrathimwo nĩ kĩama ĩthe mũtiũĩ nĩ kũrĩ andũ matũraga marutaga wĩra na mationĩ ona kĩ ĩthe tiguo kana ikarĩaga ikonagĩrĩra bara no ndĩrakira ndaiga atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ ndaheirwo nĩ Ngai rĩ rĩtirĩ rĩrahũthĩka wega ũrĩa rĩbatiĩ kũhũthĩka rĩhana rĩo kũndũ kũngĩ no nĩ rĩtigĩtie kũrĩo nĩ mũtumia wa Kĩambu nĩ rĩtigĩtie kũrĩo nĩ mũthuri wa Kĩambu nĩ rĩtigĩtie kũrĩo nĩ youth ya Kĩambu na nĩgetha kũrĩa guothe ndahota gũthiga macapotaga harĩa gũcoka right now haha ndũgamĩte ndĩna ciana makĩria ma 8 na ti ciakwa thomithagia ndoka wahe tũrũgano ta irio tũrathiũrũrũka ũguo ndagũthikĩrĩria karũgano ta he mwana ũmwe wa Njĩthĩ niĩ no ndĩ mwana mũgĩ na niĩ thiĩ ndathiĩ cukuru kuma rĩrĩa ndarĩkirie form 4 na ndimenyaga mami witũ anyendagĩra atĩa ngĩmwĩra thiĩ cukuru hana na nĩngũkũrĩhĩra na nĩgetha ũkorwo ũgĩthoma ũcio nayo nĩ ti ũgo ya mũno na niĩ njugaga ndĩyethagĩra platform tondũ nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ to nginya wonwo ũgĩka maũndũ no wĩgage gũkũ ground ũkabiragwo ithe tiguo nayo ngumo na ũgo ciothe gacokerera ũ ithuĩ tũtingĩka maũndũ Ngai witũ atarĩ ho tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya kũrĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie nĩ grace yake ndĩrakira ndĩraiga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu na nĩ twĩtigagĩra mũno atumia kũrumwo hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa itĩ ici no wabici ici nĩ iranithia andũ a Ngai nĩguo kana ti nĩ iranithia andũ a Ngai mangĩgarũra kũndũ kũngĩ nĩ iranithia andũ a Ngai mekũgĩra mbeca cia andũ matekũmahenia nĩ iranithi mũndũ ũkũgĩra atumia mbia ciao cia atumia ithe gũtirĩ na mbia nyingĩ kana gũkũ nĩ mũrĩaga nĩ iranithi mbeca mũndũ kũnyita mbeca cia atumia akamenya ici nĩ mbeca cia atumia na tondũ Ngai nĩ aranyona rĩ ndigũthaka na mbeca cia mũtumia reke tũke kaharo ta gaka kana horo ta ĩno atumia makagaĩrwo mbia ciao mũndũ othe agathiĩ mũke kana tiguo tũkerana atĩrĩrĩ ta merry go round rita rĩrĩ nĩ tũrĩ igũkũ kĩanditu ithe tiguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ tũkerana nĩ tũthiĩ hospital kana tiguo tũgathiũrũrũka ũguo nginya Kameno na nĩgetha mũtumia wothe ũbatarĩte kũrĩa mbeca ici cia thirikari iheanagwo rĩ akarĩa cia gũcokio igacokio na cia gwĩkĩra mũhuko igeka atĩa igekĩrwo nĩguo yuthi hitũ nao makĩheo mbeca mathiĩ kana gũkũ nĩ ikinyĩte mbia icio ndĩraiga nĩ ingĩgatonya kĩtĩ kĩu tondũ ndũrĩte thiũrũkĩte na Loiskin Foundation ndĩthiũrũrũkaga kũndũ guothe ngĩtigagĩrĩra mũyuthi ũrĩa waprarĩte mbeca icio nĩ aheo mbeca ciake na nĩ athiĩ wĩra kana tiguo kwĩna mbia cia ciama mbia ici nĩ nyingĩ nĩ harĩa tũtaciona
tugoka haha tukerana na atumia bia rita rere reka irio ni kiama kina eke moe tuthurite mutumia umwe thiini wa itura uria uri tumenyithagia grupu na nena ni irarire tugacoka tukaima hau tugathi itura riria ringi ningi tugeka tamu tugathiuruka tari merry go round mutumia wothe akihutagia na nigetha itikana negenerwo ona muthenya ki undu ucio ni tugukenia tondu thina uria wagite thiini wa Kiambu ni transparency na nikio gituma wone andu makiaicia ici cio ngari-ini tondu ni mareire mbia na matirenda gwika atia kurio ndiraiga mbeca ici ngikanaga ndihuthagira ritwa riakwa ria Roy Scheme ngandika proposal ngathigera makambuni maria ndirathie I need books cia ciana citu hei mabuku niguo ndirabatara iratu cia ciana citu cia thukuru cirakinya thi hei iratu ni megukinyuma ingikihũthĩra ritwa ria Roy Scheme ri muini ri njoke hũthĩra ritwa ria Roy Scheme mwecimiwa ri ketha tutangigarũra Kiambu ithuĩ tũrabatara mũndũ wa gũtũrutĩra wĩra nĩguo kana na mũndũ mwĩtigĩri Ngai tondu ndirerire andu nie tũrĩinaga nyĩmbo igĩrĩ tukagoca watheru ũndũ ũtarĩ wekwo tugacoka tukaruta wĩra tondu ithuĩ tũtingĩhota kũruta wĩra ũndũ Ngai atarĩ ho na ithuĩ tũreretwo kĩũngai no nginya tũkindĩre kĩũngai thĩinĩ witũ na nĩgetha nginya rũrĩrĩ rwitũ rũrĩa tũraciara makũre moĩ atĩ nginya andũ me igũrũ no matuĩke a Ngai tondu tũrakũria ciana cikona mĩtugo ĩrĩa tũreka cikagarũrũka tukambĩrĩria gũcibũrĩmu no nĩ ithuĩ mekire atĩa nĩ ithuĩ makobirie kana tiguo ũguo hangĩoneka mũndũ ũgũthiĩ na kamũthiĩre kega tukaoya nginya horo teno tukaranĩria na tũirĩtu tau niĩ ndaciarĩte na mĩaka 19 ona ndĩrĩ mwonoku mĩaka mĩingĩ no ndonire wa kũhĩngĩca nĩkuo mami ndandeithĩtie na mami nĩ mwonoku mĩaka yothe na niĩ ahonokithĩtie ndĩ mũnyita mũngũri na ũrĩa wagwo gĩthamba yate no mũndũ nĩ ateretha no gũkorwo mũndũ aterethete ti kuga mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũico nĩguo kana tiguo kana kĩoneki gĩake tondũ tiga mami anyitĩrĩire na guoko gwake rĩ wĩira wayo ona mũtingĩũĩ Roy Scheme no nĩ etĩkanirie na niĩ atĩ ona thutha wa gũciara ũrĩkie gũciara no nĩ nguoya mwana ũyũ nayo thiĩ cukuru ũguo kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra atumia arĩa me gũkũ ũndũ wa mbere ona mwana angĩgana gĩa na gũteretha nĩ tondũ mũndũ wothe nĩ arĩterethaga mwana ũcio nĩ atige gũkacibwo nginya onake enjikacibu emene ani tũkamũkinyia mũthia na mehia make nĩ kũhũra tũgĩcokagia na mũci kana tiguo gũgũtha tũgĩkaga atĩa na nĩgetha tũtigĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwarũgama na nĩ rwaikara ũrĩa tũrenda tondũ mũciari ndatigakuoya kĩboko nginya mwana mũhikani kana tiguo augaga na kama wako ndakũra mĩtire ũrathi na mũhiki ũcio ndĩrakuonie nake ũcio ndũkũrehe ũguo mũciari ndagũgagwĩka atĩa ũcio nĩguo ũreri ũrĩa tũkwenda rĩu wa kwaragĩria ciana citũ tũmarĩrie tũmatwarithie ndacoka ndĩraiga atĩrĩrĩ handũ hathi mwakinyanagia nĩ ũhoro wa anake aitũ nĩ manyuire ndawa mũno na amwe manyua njohi mũno karibu rĩu rĩ ciana citũ rĩ anake aitũ nĩ manyuire njohi mũno nĩguo na nĩkĩo gĩatũkire nyine rwĩmbo rũrũ rwakuga nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe tondũ wathiĩ mũciĩ rĩ ũkona ũyũ nĩ Kamau na kira hanini ndigĩthiĩ o hanini ndĩkie mũndũ wa house ũkarora ũkona ũyũ nĩ Kamau anyuĩte ta kũgũrũka ũyũ nake nĩ Wangũi nĩ aracokirio mũciĩ na ciana 10 na nginya ona gũtirĩ wĩna mũthuri na ũngĩ ciana ici ũyũ nake nĩ maitũ arwara kuma cukari BP na kĩ ndũngĩhota nginya kũmũteithia nĩguo twakorwo ũrĩa mũthee harĩa atiranagio ona ndaramenya ĩrĩonete ndaramenya kana ngũirio kana gũti hau nĩ watũmire na ngiuga na korwo Ngai warathima narĩ ũmwe tu thĩinĩ wa bamĩrĩ ta ici nĩ tondũ ũtangĩũka Ngai mĩciĩno nĩ gũthire gũthira kana tiguo ndĩraiga atĩrĩrĩ ciana citũ ona cianyua njohi ĩ anake ithuĩ tũkũgoku na mĩrebi nĩguo kana tiguo ũnyite mĩrebi tũmoka ũguo tũmĩhe chance ya kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga manyue na nĩgetha tũmabefriend tondũ mũreru anyua kwamũka akaiga twakerwo athiĩ nĩguo na nĩwanyire ithuĩ tiguo nake mũka akamwĩra atĩ acoka kwa nyũkwa nĩ wĩkire atĩa na ona ũcio gĩthiĩ barĩa mwene nĩ ihinda rĩkinyĩte tunyite mĩrebi tondũ tũtikonagia ciana ingĩ njega makĩria maici tiga ici system tũciende na tũcihe space tũhe airĩtu aitũ space ya kwenda kũmenya nĩkĩ maragerera tũhe anake aitũ space ya kwenda kũmenya nĩkĩ maragerera na nĩgetha kumanagia na hau tũhote gũthondeka rũrĩrĩ rũrũgame wega tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho sisi ndio tuko na twaga gũtake chance ĩno ya
kurugama na ciana citå rå rä rä nä kå huka rå gwä ka atä nä guo ndamuhoya ndeithiai nä getha tuoe gä tä gä kä na nä getha tå cenjie generation nyingä tå cenjie må ikarä re wa må tumia wa kä ambu tå cenjie må ikarä re wa youth aitå wa kä ambu they need a mother å rä a å rama understand na ndä meraga nä ndaciarä te ndä na mä aka 18 onayo gä ciarä te ngwenda nayo wä ikare wega na nä getha å ngä tä o to tikuga mawathe nä mo tå gå thi twandä kä two haha rä u njå kä te hanjugä te 19 years gå ciara ndä raga må ndå atä rä rä mawathe nä na gå thiä må ndå å ngä rå gama haigä atä nä mwega but you have to shake off your dress marä å ragereire å kameheria nä getha å hote gwä ka atä å kahota gå thiä na mbere. This is the spirit of the people of Kiambu. This is the spirit that I want everybody to have. Nä getha rä rä tå menyage ona ithuä nä tå ciarä two nä atumia njamba na atumia mabatiä gå tä o nä kä o ndä mainagä ra må ciari nä rå me må ciari Ngai akå rathime må ciari nä rå me må ciari Ngai akå rathime nä gå tiaragora må ciari Ngai akå rathime å kä ndehe thä no må ciari Ngai akå rathime å kä nyitä rä ra må ciari Ngai akå rathime nginya kä gimara mojarie yakorathime okeduta metugo mojarie yakorathime orerine wakwa mojarie yakorathime ngai akere mojarie yakorathime mojarie gutire muciari yudia ito toro ndarĩria mama ito maito redia marĩria ũrĩa mekũmorara nyue na nyue yetu indo na keito mumenyerere ngoro cia ciari aya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arakara kana mũthuri arakara wega umaga na mũciĩ koguo ndũngĩuma na mũciĩ na kĩrĩa kĩngĩgũtongoria wega barabara manĩkĩra kũgũkia mzinga ũrĩa ũngĩkwendera wega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe nĩ mamu wanyu huko kwemeni unajua hata niko rai leo kama weka vituko ciaku cia goro kibara no kwanyu mũciĩ ũkamenya rũciũ nĩ mate ũkahutagia kĩ hata unaweza icheki na nĩgetha akaragia kiugo kega agakũrathima wegatithio nduĩte thĩinĩ wa manifesto yakwa to nĩ ũndũ ngoretwo ngĩka mwana wothe ũkahĩtũka kana mũyuthi wothe ũkahĩtũka form 4 na ndarĩ na mbeca cia kũmũrĩhĩra cukuru thĩinĩ wa kiwango ya chini mutumia ũyũ ũmwe tũrĩthuraga thĩinĩ wa itũra kana mũyuthi ũyũ tũrĩthuraga thĩinĩ wa itũra anjĩra mwana ũcio no nginya agathoma either na Loiski Foundation ndienda kwamba kũheana marĩa itoĩ no ndenda kũheana marĩa njũĩ ingĩhota gwĩkĩra andũ a Kiambu na maũndũ marĩa andũ a Kiambu maiguĩte nĩ makunyĩtwo na magakinya kĩ we need a woman who will speak on behalf of the other women ndeithiai mũhe kura cianyu na mũhoere kura kũndũ guothe mũtuĩke ambassador akwa na mwarie wega igũrũ rĩakwa na makĩria moguo mũhoere Ngai na nĩgetha tũnyite gĩtĩ gĩkĩ na mũtikamake nĩ andũ kwaria ũrĩa mekwaria tondũ kwaria kwaririo na hĩndĩ ya mutha no kwaragio ĩgetiguo mũtikae kũmaka ndĩhotorete kĩrĩa gĩothe mekũrehe na nĩgetha tũtigĩre twahutia karũri ĩgetiguo ndeithiai na kura cianyu na mahoya manyu na mũnyite na guoko na ndirĩ hĩndĩ ngaconoka nĩ tondũ wanyu ndingĩra Kĩambu tu nĩ rĩa mbere no nĩ ngũtũra njũkaga Kĩambu na kwĩna mabiacara mathaka andũ mararutĩra wĩra na kwenda iretu atakaine tu kĩkĩga kĩngiuma kamwĩrĩ-inĩ rũu Nazareth mainĩre rũu rwĩmbo rũu rĩ ndarorete gitũ ngona gũtirĩ nginya ngĩti ya ngari ũkonaga gũtirĩ ngĩti ithuĩ mũthĩ ngari ndandathimire ũgagĩciria ndũngĩrathimwo Ngai mũrathimani atarĩ na irathimo ici ngoro yake gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ o kĩa mũndũ ona arĩa marona makinyĩte mũico thaa ici
Ukaigua maria wekete ni ukiretie nduri urakenia tondu Ngai ndarikanitie na kii. Pick up your dress. Shake off your dress. Walk again. Ndukana makaitura rere karuya. Oria rucio wa kuiya. Kogo niguo ndoka kumwira guko ande mwira ni ndimwendete. Ndimwendete sakaire tukamuge kona ngi ukirita rekanya. Kiama tuwele mioyo. No demonstrate. Kwa yero ndo ndi muini. Leta muhujia. Kansora. Ni enda kuini wa nyumba ya ginya ya parliament karaye kigo kia Ngai. Ndiwego. Ndiwego. Different. Na relationship ya nie na Wanjiku. Yes. Toka tida tukiororo ogu ide tida. Wabudia. Nie tete no wake amakia uji. Namoto no. Bottom up. Pesa mfukoni. Uda Garuya Junior. Mutumia wa mutheni, mwana wa mutheni uria thomithetio. Na kagea na degree na kagea na maratani. Ona kiathamake. Ona mwana utothomithagia ni mundu. Na akiri cia mwana ucio ni njega kana ti njega? Koguo tutindike ciana citũ. Gĩthomo nĩguo. Niĩ nĩ ndĩroraga Masingo Women. Irwo pesa ciao itakinyaga. Pesa ciao konsumago. Mutumia wothe wakia ng'ombe mũturanĩre wothe. Na nĩgetha aigue nĩ mũnyite na gũkũ ndamũ promise. Ũrĩa ndorete njirũkĩte na Voice King Foundation. Ndirĩ hĩndĩ ngaconoka nĩ tondũ wanyu. Ndirĩ hĩndĩ ngamũraihĩria ici icio. Kana hinge maitho nĩgetha ndikanamuone. Kana hinge matũ. Harĩa hothe ndĩhotaga nĩ ndĩrutaga wĩra. Na ũrĩa itarĩhotaga nĩ ndĩmwĩraga hau ndigwĩka atĩa. Na ndoka kĩandutu nĩ mũrĩ nyamũkagĩra. Ndamuhoere Ngai. Nginyanagia mũthenya wa nomination mũkaimĩra. Nginya andũ marigwo kamwatũgũma. Tondũ ndĩna mũpinzani waku thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Na kiugo gĩkĩ ndĩrenda kũmwĩra andũ matarĩ itĩ cia Kiambu matigakorwo itĩ ciakwa o Nairobi. Kiambu nĩ biacara itũ na biacara itũ nĩ Kiambu. Nĩguo twanyita kwa itũ. Kiambu is our business and our business is Kiambu. Na siku hizo nyinyi Ngai ni toro mũrathima. Aroka wega. Aromuhatura kũrĩa guothe mũhatĩra. Na muone wega. Kũrĩa mũtakoretwo mũkĩona. Na nĩngũhoya mahoya manyu mũhoyagĩre arĩa maitũ. Mũhoyagĩre amaitũ. Na anake aitũ mũhoyagĩre. Na nĩ mũnyi nĩ njaragia wega igũrũ rĩanyu. Ndirĩ ndaria rwĩmbo rũru. Njaragia ciugo positive. No ndũgame haha ũmũthĩ ũnjage ciugo nyingĩ tondũ ndĩrabatara ũteithio. Nĩ wagweta ũndũ ũmwe mwega mũno. Na ũrĩa tũrĩtwo tũhinyĩrĩirie thĩinĩ wa Kĩandutu. Ciana citũ nĩ inyuĩte ndawa biũ. Ona rĩu
mwonire ngiarĩria Uhuru hĩndĩ ya Dementia nĩguo tondũ nĩ ndarĩkĩtie kũmenya nĩ kũrĩ mbeca cia aini kana artists na mbeca ici ikoragwo thĩinĩ wa sports and culture nĩ mwanyita mbia ici muonaga andũ magĩteng'erana gũkũ Eldoret nĩ ibatiĩ kũheo mwanyita no ithuĩ tũtikanũragwo nĩ mũndũ witũ agakiuga atĩrĩrĩ mũkũĩkona nĩgetha mũheo mbeca nĩguo I'm ready gũthiĩ kũrĩa wabici na nĩgetha ngĩre mbeca iria ndehere aini aitũ kana tiguo ndehere andũ arĩa mena ũndũ mareka ona wa gũcora ona andũ arĩa mareka tũndũ tuothe twa maũndũ na nĩgetha tũtigire mbeca ici nĩ ciaheo yuthi aitũ na nĩ mahota kũrũgamia na arĩ mũndũ ũmwe kwao na arĩa kĩrathimo kana tiguo hena mũndũ ũngĩrenda kwaria gĩũke wanyu mami na utapita uthie bado tunero kwa rumwe kana makega uyo black background sio na gutero kwa ndai ya tene kuria oru utikani yo ukamao utikani ya biathia nda tiga na wora kaya wora ni kwa kwanyu aro kima metorera ya nyira cire na korona wega na munyite twega ni ngai leko tumetwo nake ithini kenta ajira demo ga ide no ebaguo na ndenda my friend woka aha kaniri Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Udae